Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, wĩyandĩkithia wa kura ũgĩ ũkĩendelea gũthiĩ na mbere. Must go no nduma arona. Counties cia Mount Kenya nĩcio citongoretie, nĩcio harĩa top 10 citongoretie. Toro ũguo tu. Andũ me mwena wa opposition kana counties iria thĩinĩ wa united opposition nĩcio citongoretie top 10 andũ arĩa mareyandĩkithia wĩikia wa kura. Ũhoro ndũrĩ hau. Counties iria cirigĩtie nĩ iria Ruto erĩgĩrĩire gũkanona kura kũ. So far, andũ 250,000 nĩo mayandĩkithĩtie, 250,000 nĩo mayandĩkithĩtie ta aikia erũ a kura. 250,000. Na bado nĩ ũkuona tuko kadi no ĩrenderea, andũ nĩ mayumĩria njĩra nene mũno yuthi kwiyandĩkithia ta aikia a kura. The top 10 counties, guys, nĩ na Mount Kenya ũngĩrora harĩa ũguo nĩo ĩtongoretie na njĩra nene, to counties cia Mount Kenya nĩcio nyingĩ harĩa. The top 10 counties, Nairobi nĩyo namba 1, ĩgacokwo nĩ Kiambu, na counties iria ci harĩa top 10, Nairobi nĩyo namba 1 nĩyo ĩtongoretie kwĩyandĩkithia wa kura, Kiambu nĩyo namba 2. Kwĩna kũndũ ta Naikuru ĩho nĩyo ĩ top 10, Meru ĩ top 10, Murang'a ĩ top 10. Kwĩna Machakos, kwĩna Kitui, kwĩna mwena wa Kakamega me top 10 counties 8. Mombasa ĩ hau. Ũngĩrora counties ici citongoretie nĩ ũkuona united opposition kũu nĩkuo ĩna usemi mũnene. Na nĩkĩo ũrona thaa ici Kinara ena stress nyingĩ ũguo, nĩkĩo ũrona ena mang'ũrĩ maingĩ ũguo, nĩkĩo ũrona ndahota kũji-control, tondũ ona wĩyandĩkithia ũyũ wa kura it's not favoring him. Wĩyandĩkithia ũyũ wa kura ũrabĩva mũno Rigathi wa Gachagua, tondũ ona kũrĩa tongoretie counties cia nyingĩ harĩa cirĩ, toro ũguo tu ũgabĩva united opposition. Kamwe ndĩmũkĩre video ĩrĩa yeretheire na muone atĩ counties iria cirigĩtie harĩa nĩ kũndũ ta Isiolo, Elgeyo Marakwet, by the way, Isiolo, Elgeyo Marakwet, na kũrĩa mwena wa Mandera na kũu ũguo kũrĩa Ruto arerĩgĩrĩra kura, na kũrĩa mwena wa Lamu kũu, icio nĩcio counties iria cirigĩtie kũrĩa Ruto arerĩgagĩrĩra, icio counties icio cirigĩtie thĩinĩ wa yandĩkithia wa kura. Kĩrĩa mwĩkĩra video hamuone, tena mwĩkĩra video mũthenya wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua era Ramogi TV na Ramogi FM, Ramogi TV. Gachagua is very strategic. Orere Ruto arĩkia icera rĩake rĩa kũrĩa Nyanza region, nake Gachagua etia interview within some few minutes elko aninete hinya tu ya Ruto kũrĩa mwena wa Nyanza. This guy si mchezo. This guy ni mofaya. Eno video ya wiki wa kura kana kuya kana ũrĩa andũ moete kura. Ladies and gentlemen, kindly subscribe. Who are the 10 performers in terms of registration per county? The top 10, Nairobi leads at 49,055. Kiambu is second, 20,404. Actually, Kiambu and Nairobi alone constitute 27% of the registered voters so far. So that tells you again what you're saying, that the urban and peri-urban areas seem to be doing better. Mombasa is number 3 at 15,140 registered voters. Machakos is 11,687. Nakuru is 10,432. Kitui, well done Kitui here, is a nasal region. Kitui at 9,401. Kisii, 8,871. Kakamega at number 8 at 8,078. Meru at number 9 with 7,499. And Murang'a at number 10 with 7,267. So those are the top 10 performers in terms of registration. Regrettably, we have those who are very decimal. So if you say from the bottom level, you have Isiolo with only 112, not looking very good. Tana River at 241, Lamu at 578, Elgeyo Marakwet at 552, and Mandera at 994. So this is extremely low. Let's wrap it. Maigua, Elgeyo Marakwet, Mandela, Isiolo, Elgeyo Marakwet ni wa Kipchumba Murkomen, ni maigua Lamu.
no counties iria urona kwina opposition in influence nene, kwa opposition in influence nene nikuo uraigua stogoretie aigua mwena wa western kuna Kakamega, kuna western kuna Machakos, kuna Kitui, kuna Nakuru, kuna Nairobi by then unit opposition ogero ai let's tutare Nairobi unit opposition niyo ina influence na muno. Nairobi, Kiambu, Othieko, Naikuru, Othieko, Murang'a iho uguo letiguo, Othieko, Meru letiguo, Machakos, Kitui na kule mwena wa Kakamega. So eight counties ile stogoreti na kule kuonekana united opposition ina influence nene na kule ku yadikithia akura maraigi na ungirora in terms of counties, top 10 counties shumite thini wa Mount Kenya region na kuna Mount Kenya region ebere muno nekuru na terere must go. He's not happy at all. Nikki, because he knows very well his goose is cooked. And kuri arashi ena support nene adu maragete ko yumeria alafu remember ona kuria mwena wa Mandera na kuo mwena wa kuri gwetwo Northern Kenya ona gikoni hali vetting adu makigira na adu makayo IDs adu matraumira kwiyandikithia ta aikia akura. Remember ndogioka oro uguo wa ID avu expect ni wathi go vote no ngina wiyandikithie ta muikia wakura. So maundu macio mothe ekaga kweheria vetting matira muguna because agiko yandikithia wakura oyo ku Isiolo mwena wa Mandera ni andu anini uguo ni mathiete kurigiria na haya thutha mwena wa Lamu na ku uguo then is it helping? Okay, ni amuteithia nini we uti kumuteithia ira muteithia no kaiguo vetting eheragia yatu Genzi tuko kadi eno ni narrative ege narrative reheto ni Genzi na narrative ya kuwa one time rushi na godra mu Kenya rushi na to makinara agetoro tuko kadi yokete ya kora campaign against this regime na in fact no uko na iraini no ndona Genzi no mara yumiria kwiyandikithia ta aikia akura. Remember this movement ya tuko kadi ama yandikithia kura ni magatema itemine na muno thini wa githurano kia mwaka 27 na gap ya uria gwa shidano bado gap hiyo no iraneneha. So Ruto hariari by the way maundu mathie na mbere mamuthukira njira nene muno hiye shirigi wendikithia wa kura maybe ni ukumuguna especially kule mwana wa Northern Kenya kule mehererie vetting kule tuigwa ID cio na njira nene muno but now ni ukuona andu acio matia muteithia eko kwina andu mumire ko Somali makiingira Kenya makia ID without vetting makiingira without vetting na makia ID mokire guku kuiguna o wenyewe mote wikara guku not ihoro wate wa wikia kura. So it's not helping him at all. Kwa mwana wa Northern Kenya andu gete gukona ne ayandikithia aigia kura. Remember nigukwetwo na janga drought nigukwetwo na mathina maingi muno kule mwena wa Northern Kenya. So dugetete atuonekana nimekumira kwiyandikithia ta aikia kura. In fact na kuikia mwaka 27 vuta tano kule mwena wa Northern Kenya igakorwo ithi to kule kundu kwi mathina maingi muno. So things are not working for Ruto nikyo urona maundu mathiete na mbere kumugumira. Anyway tugweterera tuigwe uria mundu gwetwa Gachagua ekuga thini wa Ramogi na njui Ramogi muthenya wa muthi eotorete kunina must go na njira nene muno. Ai mambo itakuwa mwichichi itakuwa noma aya ti gwikarika uko gwikurito muno reketetere tuone reketete interview Rigathi wa Gachagua ningumurehera briefly uria Rigathi wa Gachagua ekuga hwaini thini wa interview lazima ndimwire uria kwathie na mbere ugu niguo ikarite thini wa politics wendikithio wa kura hau kana uguo niguo maundu mathiete
na mbere maikarite na undu uyu ukirika kwiyandikithia kura ingamurehera counties iria citongoretie ndamatongoretie uguo ningamurehera list yothe. Thank you, God bless you guys, it is what it is, kwani iko nini. Thank you.